Mwamukira geithio tukoyo wa tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na ni ngatho muno makiria ni guthii na mbere guthucagura guku gwa Kameme TV. Uyo ni mutamburuko wa mohoro icaine ikuhi ni gukorwo gikumenyithia maria mothe andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria. No mbere ya tukinyite hau reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Maria tukuharirie mutamburuko-ini. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gutetera unyitaniri wake na mutongoria wa bururi William Ruto akiuga President Ruto niwe wamukorire thutha wa kurituhirwo ni utongoria wa bururi. Icera ria President William Ruto kaunti ya Nairobi kuingira thiku ya keri umuthi akiruguria tabarira ngurani mwena wa Mathare na Ruaraka na gutetera ngirimiti yake na Raila Odinga. Mireo ni hakagwo makeup ni kiragwo nguo. Bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe gukurana aruti wira a mocarĩ guku magitariria mamwe ma maũritũ maria mageragira wĩra-inĩ wao arĩ ni hamwe na guthitũkanio. Na muthurimi wa bajeti Margaret Nyakango kuruhania kunyihio kwa bajeti ya wabici yake kumana na riboti iria koretwo akirekereria ciĩgiĩ mahũthĩro ma honge itiganĩte cia thirikari guku akiuga mĩhang'o wabici-inĩ yake ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara. Mutauri bitu na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, ritwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Na tukiingira mohoro-inĩ maitũ, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateteire unyitaniri wake na mutongoria wa bururi William Ruto akiuga President Ruto niwe wamukorire thutha wa kurituhirwo ni utongoria wa bururi. O kahinda-inĩ kau Odinga ni ateanĩirie aria maramũkĩrĩra akiuga unyitaniri wake na Ruto utanyitwo kwagĩrithia bururi na kuhurana na mathĩna maria mamagũmĩire nĩguo ndugakũbũbane na wona gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya mũingĩ nĩguo ũgacagũra no ũgatuĩka president no tiwe. Rĩrĩ ikundi itiganĩte na makiria ciama cia mũng'ethanĩro ithiĩte na mbere gũkũmithia mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhĩtũkĩra thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri. Rĩu Odinga nĩ eteteire akiuga we nĩ bũrũri arathaitĩra ndũgatobokerere mũtondo-inĩ makiria. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Odinga ugĩte we ndacenjetie mũrũgamo wake wa gĩũteti, ĩndĩ President William Ruto niwe wamũkorire thutha wa ũtongoria wake gũthingithio nĩ mathĩna kĩondo rita. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Ni athiĩte na mbere kuga kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire matamu ma wathani mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera moritũ matiganĩte na nĩkĩo maranyitanire na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũthatia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma polisi kwenda kupiga watoto na kuua, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali. Hamwe na maũndũ marĩa Odinga ugĩte maraiguithanĩirie na President nĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa ũheani wa motungata ma ũrigitani wa SHA, kũnyihanyihia magoti marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri hamwe na onjoria, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ rĩu agĩteanĩria arĩa marokĩrĩra itua rĩake. Matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, sivyo?
Mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii nyumba hizi mpaka irekebishe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka ungie Tale uambie fanya hii na hii na hii. Na weka watu yako hapa na hapa wafanye. Oho nĩ atĩtĩrithitie wĩiguano wao nduohanĩtio nawe gũkanyita mbaru President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Odinga kwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa Lewis Kimani Waiyaki kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩranĩire gũthiĩ na mbere kũrũgama na mũingĩ wa bũrũri thutha wake kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athire na mbere na gũtetera ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga irongoreirie kũnina kĩng'ũki kĩa ũteti wa ũkabira ũndũ ũmwe na kũhotithia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. President ũrĩa icera rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi rĩingĩrire thikũ ya kerĩ matũũra-inĩ ma Mathare na Ruaraka nĩahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ akĩĩranĩra kĩhĩri gĩa tabarĩra cia kũgacĩrithia mĩikarĩre ya aikari a icigo icio. Na oho President nĩeranĩire kũhũra njeki mũbango wa thirikari ya kaunti wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ, kũrĩa eranĩire kũgũra macini ya kũgũra cabaci milioni 1 o mũthenya cia arutwo. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Nairobi mwerekeire icigo mbunge cia Mathare na Ruaraka, kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere igũrũ rĩa kwĩranĩra kĩhĩri kĩa mbeca cia gũkinyanĩria waki wa irathi, nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na tabarĩra ingĩ. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama wa Kenya. Na kwa thikũ ya kerĩ President nĩ arongoreirie kũhũrĩra ndebe ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga arongoreirie kũhũrana na ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa ũthiaga na mbere bũrũri-inĩ. Mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele, na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa uma hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ arĩ hamwe na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki, ahinyĩrĩirie atĩ thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ikoragwo irĩ cia bata mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, noguo gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitana na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ambaye imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa St. Teresa's, ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma hapa Mathare St. Teresa's. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa irathi na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na ingĩ, akiuga magana maingĩ ma mbeũ njĩthĩ nĩ mekugunĩka na mĩeke ya mawĩra kumana na tabarĩra ici. Wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari?
Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ athire na mbere na ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a kaunti ya Nairobi iria ni hamwe na ici. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo 1,000,000. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na kiumia kimwe kuma mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri makinyanĩrio kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aikirio nja kamĩtĩ-inĩ ya bajeti. Rĩu Ndĩndĩ ekorete haceke akiumbanĩrwo nĩ aruna ake cikaro-inĩ cia mbunge arĩa mamũkuruhanĩtie na kũhũthĩra ikereka rĩake kugucĩria gĩcigo gĩa Kĩharũ kĩgĩna kĩingĩ gũkĩringithanio na icigo ingĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa na mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed maugĩte gũtikoretwo na wĩigananu wa icigo gwata mũthutũkanio. Ithurano cia aikarĩri erũ a kamĩtĩ itiganĩte igatabanio rũciũ kũrĩa Ndĩndĩ Nyoro arĩ ũmwe wa arĩa merĩgĩrĩirwo gũcagũrwo ikereka rĩa kerĩ. This House will not sit back and allow members who sit in an appropriations committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a meager 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. It is immoral, it is unethical, and very unprofessional of us who sit in those committees. And I say it will not be business as usual because we have agreed as the House leadership, both in the majority and the minority party, that those who get the opportunity to sit in whichever committee you sit in that committee to ensure that there is equitable allocation and share of resources across the country. The Budget and Appropriation Committee of this House has reached to the level where the chair of that committee, Mr. Speaker, now, members of parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. Benchmarking. And all of us are supposed to receive the same amount of NGD-CDA, Mr. Speaker. What is making our members to go and benchmark in a colleague's constituency, Mr. Speaker? Because the colleague is receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria.